Family ya Kevin Maina kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ikoretwo na ruo na kĩgirĩko kĩa ngoro kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe na nuthu thutha wa mwĩrĩ wake gũkorwo hingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ wa kũiga mĩĩrĩ wa Kenyatta kuma tarĩki 2 mweri mũhĩtũku thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha ngarama ya ũrigiti ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ĩrũgamĩire ciringi mirioni 1.3. Ndirĩ sure hiace maigaga atĩ nĩ higa ringire no ninyonaga tarĩ ngari maringanire nayo na Well-wishers nĩ mahũrire thigari thimũ na akĩiyũrwo nĩ thigari cia Ruiru nĩguo kĩrĩa kĩrehwo gũkũ ribaro. Kũringana na family, Maina ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 32 agĩire na mũtino wa barabara tarĩki 14 mweri wa ĩtatũ kũrĩa agĩire na nguraro njũru cia mũtwe, magũrũ na moko agĩtwarithia bikibiki, kũrĩa acokire gũkoma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta no kwa mũtino mũru akĩhurũka thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ. Arakoretwo ICU wiki 3 nĩguo apasire 2nd of April. Rĩu tũkoretwo tũgĩcaria ũteithio nĩ thiĩte nginya kwĩ MP wa gũkũ Ruiru. Mũtumia wake Alice Njeri na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 2 akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩtangĩko yao. Biro ĩno ikinyĩte 1.3 na mocarĩ no kũretara na matikinyĩte handũ tũkĩte twoka mĩcemanio thikũ 2 kũrĩa bodi. Njeri akiuga akoretwo na ihinda iritũ kũgeria kũiguithia ciana ciake atĩ ithe no arĩcoka mũciĩ, akiuga mwĩrĩ wa Maina kũhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo magagĩtie meciria. Tondũ maũndũ maya nĩ maritũ, tau niĩ ndĩna twana twĩrĩ tũnini, nĩ tũradepend, tũratũnjũragia ithe athiĩte kũ, tondũ marendanĩte na ciana ciake mũno, no ũndũ nĩ ũraritũhĩra mũno, tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua ngiuti tondũ ũrahenia ciana mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ agacoka ainũkĩre ciana ciake. Nyina wa Maina Damaris Njeri augĩte mageretie nginyagia gwĩka harambĩ nĩguo gwetha mbeca iria irabatarania nĩguo mwĩrĩ wa Maina ũkorwo ũkĩrekererio, no gũtirĩ umithio monete ona ũrĩkũ. Toka hiyo wakati kwa sababu alikufa tarehe 2 mwezi wa 4. Kutoka tarehe hiyo siku tumeshafanya harambee, tumejaribu kila kitu, mimi hatuna kitu, hatuna shamba, tunakaa nyumba za kukomboa. Wakiri Njeri Maina ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria family ĩno augĩte nĩ andĩkĩire thibitarĩ ũyũ marũa akĩmoria metĩkĩre kũrekereria mwĩrĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho. Watho ũtiĩtĩkĩrĩtie mũndũ oro wothe either nĩ thibitarĩ kana no kũiga mwĩrĩ wa mũndũ atarĩ ho ta security ya bill, na ona watho wĩ very clear na nĩ ũtuĩte atĩ mwĩrĩ wa mũndũ tocio wagĩrĩirwo kũrekererio na kwĩna other avenues cia gũpasua. Rĩu family ĩno nĩ hoete thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra na kũmateithia nĩguo mwĩrĩ wa Maina ũrekererio nĩ thibitarĩ wa Kenyatta nĩguo makaũthike. Well-wishers magaria tu gũtũteithĩrĩria na nĩgetha tũhote kũheo mwĩrĩ wa Kevo. History ya gũtũra gũkũ mocara tondũ gũtirĩ mũndũ ũndũ mwega na hanini. Moke ma access nginya mĩciĩ na tũkamera me welcome. Rĩu nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa tondũ aikarĩte mweri ĩno nĩ wiki ya 2 tũratũhangaga. Rĩu tũngĩona mũndũ gũtũteithia rĩ, onakorwo nĩ bill ĩno wĩvwo rĩ, tũneo mwĩrĩ wa mwana witũ rĩ, at least maũndũ maya mahũthĩ tũtũra thabarĩ mũndũ ahurũkaga. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.